Makuete makedo a Kristo kuma icigo itiganite ni manyitanire igongona-ini muthe uria Kristo aingirire Jerusalem thikũ nini tu mbere ya ambithio. Igongona riria rigutafanitio kanitha-ini itiganite ria kuonania muthia wa thikũ 40 cia winyerekia. Mwena wa Kiambu etikia mekugomanite kanitha-ini wa St. Anne Muthure gukungũira kiumia kia Ngindu kuria atongoria a kanitha mwaririe etikia mahimbirie thayu. Tukorwo uri mweke witu wa kuhoera bururi witu ugie na thayu ona tukihariria ni undu wa gukorwo tugicagura atongoria aitu. Gũkũ Nairobi etikia kanitha wa Our Lady of Guadalupe mekunyitanire hamwe na atongoria matiganite gukungũira kiumia kia Ngindu. Etikia adini itiganite onao ni manyitanire gukungũira muthi uyu. Arumiriri a kanitha wa AIPC Nyeri o hamwe na aruna ao a kanitha wa Bahati gũkũ Nairobi ni makungũire muthi uyu makiuga ni njira ya kuririkana uria Yesu aingirire mucii wa Jerusalem na thutha ucio agicoka kwambwo mutharabaini. Na nigetha eharirie kuruta igongona riria rigukura andu mehia-ini. Riu nikio turakimukungũira ni tondu niwe mwathani witu. Mariria andu na thayu matakurumana matagucambania ona matakuiganira iganyo itaina kuria iri. Muthikabu Frederick Wang'ombe akioya mweke ucio kuria arumiriri magie na urumwe ihinda-ini riri ria kambeni. Mugie na ihinda ria guthurana na ihinda ria guthie nomination na thayu na andu matikarumane kana gukanirira. Nake Baba Mutheru Francis aumia kanitha-ini wa St. Peter's Square Roma gutongoria mitha ya mwanya ya kiumia kia Ngindu kuria anyururirie itharikira riria riuragire andu 21 na acaka ya bara iria irathie na mbere kundu gutiganite thiini wa thi. Kiumia kia Ngindu nikio kiambiriria gia kiumia githeru, kiumia kiria a Kristo megukorwo makiririkana menyamariko ikua na irioka ria mwathani. Ngiribotera Inooro TV de Nairobi, njitagwo Gathoni Wajihia.